Uma muthenya wa gikeno kuri magana ma Arutwo aria marekite wega kigeranio-ini gia KCPE no makaga uhoti wa kibesha gutwarithia na mbere mathomo mao kuria umuthi mamukirire kigina kia basari kuma kuri kaunti ya Murang'a na nyititemi angi guko tuheo basari nigetha tuthi secondary nicigotuteithia muno. Arutwo magana matano kuma o wadi thiini wa kaunti ya Murang'a ni mamukirire uteithio uyu. Riri arutwo 15 mariheirwo garama yothe ya mathomo ma secondary ni gikundi gia fegi ya cooperative. Kwa mundu nyuaga njohi waini ya 10,000 muthenya umwe, icio ni fees ya mwana mwaka mugima day school shitu. To sponsor through our COP Foundation ta county to sponsor 5 slots hari ciana iria ihitukite na ciumite kuria matangihota gwiteithia biu guthomithia ciana, koguo each county turathomithia ciana 5 na still from the cooperative movement. Kigina kia muigana wa shiringi milioni 150 nikio kihuthikite gutigirira arutwo aya ni maingira thukuru-ini itemi-ini ria gukinyaniria mutaratara wa thirikari wa gicunji kiigana kwa igana kia arutwo aria maraingira form 1. Ngai andeithia mwetikira omothe twamuhe 15,000 toni ndi turanjiriria mwaka uguka ni tukongera mbeca icio andu mateithike mari ingi. Up to the national schools sponsor up to 95,000, shukuru shige up to 65,000. Ikarugamirira school fees na mafuku na uhoro wa mafuku na uniform. Riu mathoma wega ri tucokaga tukama magathie na mbere na guthomithio magathie university. So for each region we sponsor 8 magathie na mbere tucokaga ku internship. Igogona otariri ni rikuhaririirio guku Nairobi kuria arutwo matanyihiire 300 kuma kaunti 35 mamukirire uteithio ota uyu kuma kuri gikundi gia fegi ya family shiringi milioni 60 ikihuthika thiini wa mubango uyu. Scholarship no irihaga school fees cia ciana ciothe, tukamahe school uniform, tukamahe mbeca iria ciothe cia tuition iria ciendagwo ni cukuru, na amwe tumaheaga nginya scholarships cia opportunities cia transport na upkeep. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Magana wa Arutwo.